Matiganĩte na andũ marĩ na ũmenyo na marataũkwo nĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ. Ira nĩ tũrarĩ na mũndũ wa UDA na iyo twarĩ ona mũndũ wa kĩama kĩa UDA. Thikũ 2 back to back ndehete andũ a mwena ũcio wa Kenya Kwanza. Ingĩkĩrehe ũmũthĩ wa Azimio rĩ, na mũmũrie ciũria kũhĩtũkĩra 22488 rĩ, Wakang'ethe githĩ gũkorwo akĩrĩ mũndũ neutral. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna Wangũi B Ng'ang'a. Wangũi B Ng'ang'a arĩ MCA gũkũ Nairobi. Ũmũthĩ ũyũ aretha gĩtĩ kĩa mũmbunge wa county ya Nairobi, nĩ kĩo gĩtĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩa woman representative hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Anoka na no egũka noke rĩngĩ na rĩngĩ nĩgetha amwarĩrie ũhoro wĩgiĩ bata wa ithurano na ũtongoria. Twĩnake studio. SMS o yothe ya kĩũria kũhĩtũkĩra Kawaru na 22488, Kamau nĩ ekũmĩthoma. Mheshimiwa Wangũi B Ng'ang'a, geithĩka na karibu sana. Nĩ ndageithĩka kĩroko gĩkĩ. Nĩguo. Na ngwenda kũgeithia mwĩroreri wothe harĩa arĩ. Ndĩmwĩre kwa marĩtwa njĩtagwo Wangũi B Ng'ang'a. Ndĩ mũtumia, ndĩ mama, ndĩ na ciana 2 na ndĩ mũhiku. Nĩguo. Na nĩ ndĩrarũanĩra gĩtĩ kĩa Women Rep kĩa Nairobi. No nyende kwaria kĩroko gĩkĩ njuge nĩ thengio nĩ gũkorwo atĩ twĩ haha Kamau. Nĩguo, karibu. It's a good opportunity. Twarĩrie andũ a Kenya na at the same time andũ a Nairobi. Nĩguo. Mũno mũno tondũ nĩkuo ndĩrarũgama. Good, thank you. Yes. Na karibu sana. Tareke twanjie na hau weyugĩra. Yeah. Wĩ mũhiku Yes. na wĩ nyina wa ciana 2. Yes. Ũguo wĩna andũ me mũciĩ. Yes. Ũtigaga mũciĩ. Yes. Ũhotaga atĩa Yes. gũkorwo wĩ nyina wa ciana, Yes. wĩ mũtumia wa mũndũ Yes. na wĩ mũteti? Maũndũ mothe nĩ gwĩka kaũndũ getagwo balancing na mũndũ gũkorwo na vision ĩkũmenya kũrĩa ũrenda gũthiĩ na gũkorwo mũndũ ena kamũtaratara ga gũbanga maũndũ. Nĩguo, nĩguo. Ngai nĩ akire mũndũ e mũndũ mũgĩ mũno na mũndũ wĩna hinya mũingĩ na mũndũ ũngĩkĩra hakiri nĩ ũgwĩka ũndũ Nĩguo. na wĩbange, it is possible. Haya, good. Mathaa meho nĩ Nĩguo. maingĩ mothe ma kũgayania mathaa ma family, mathaa ma mũthuri na mathaa ma gũtũmĩkĩra kaunti ya Nairobi. Nĩguo, nĩguo. Yes. Thank you mũno. Nĩ ndĩramenya mũikari wa Nairobi ciũria nĩ cigũka na maoni nĩ megũka kwa ũingĩ, kũhĩtũkĩra message citũ nĩgetha tũhote kwaria na ũndũ ũmwe na kũmũria ciũria na maũndũ marĩa mũngĩenda kuona mũgĩkĩrwo kana mĩbango ĩrĩa mũngĩkorwo mwĩnayo gũkũ Nairobi. Tareke twanjie na rĩrĩ, mheshimiwa. Yes. Ngathĩti cirandĩka arĩa mararũgama nowe matirakwandĩka. Nĩkĩ hihi? Reke nyambe njuge, he handũ kugĩte ndarĩ MCA wa Nairobi County Yes. 2013-2017, ndĩ nominated nĩ kĩama kĩa Jubilee na ngĩcoka o 2017 ngĩrũgama gĩtĩ kĩa Woman Rep, na ndarĩkia kũrũgama gĩtĩ kĩa Woman Rep, kura iria ndarĩ nacio itiaiganire. No ndingiuga nĩ andũ matathurire, ingiuga nĩ ũndũ itaparticipatire wega harĩa kĩama-inĩ. Na nĩ ngũmũhe ũhoro wa gũkorwo mũndũ anyitanĩte mũno na kĩama kĩrĩa ararutithania wĩra nakĩo, nĩgetha ona andũ arĩa me harĩa rĩ magakoragwo makĩmenyaga wĩra ũrĩa ũraruta na magakorwo makĩmenyaga maũndũ marĩa ũbangĩire andũ arĩa ũraenda kũ represent, na magakorwo magĩtwarana nawe, makona maũndũ marĩa kĩama kĩrarũgamĩrĩra onawe nĩkĩo nĩ maũndũ macio ũrarũgamĩrĩra. Na no nyende kuga atĩrĩrĩ, ona 2017 ndarũgama Women Rep, ndate nĩ monire hinya ũrĩa ndarĩ naguo nĩ tondũ nĩ maninominatire rĩngĩ gĩtĩ kĩa MCA. No ngiuga atĩrĩrĩ, harĩa ndaheirwo gĩtĩ kĩa nomination rĩ kuma 2013 2017 nĩ haigana, reke ndigĩre kanya kau mũtumia ũngĩ atuĩke empowered na niĩ ndũge hau hangĩ. Na nĩguo ingĩenda kwĩra andũ arĩa mararũgama itĩ, mũndũ watuĩka nĩ waheo gĩtĩ kĩa nomination, tiga gũtũra wendete o kũheo itĩ, tigĩra nabathi mbeũ njĩthĩ, airĩtu anini na anake anini, nao maheo opportunity ĩyo mamenye maũndũ na marĩa wamenya, ti gũtinda hau. Gĩtĩ kĩu nĩ gĩa kũ empower, gĩtĩ kĩu nĩ gĩa kuonia mũndũ Kũhotithia. atĩrĩrĩ, kũhotithia mũndũ atĩ no ũtuĩke mũtongoria. Nĩguo. Gĩtĩ kĩu rĩ nĩ gĩa gũkuonithia atĩrĩrĩ, waingĩra gũkũ mbunge rĩ, andũ mekaga ona nona tondũ ũrakĩ interact na acio me kũu, okorwo nĩ county assembly na waheo kĩa parliament kana gĩa senate, nakuo kũu Ume utige gweterera gĩa kũheo rĩngĩ, ũthi wĩyethere kura, ũhe kanya kau ga kũ empower Nĩguo. kwĩ mũndũ ũngĩ. Yes. Rĩu ũgeciria nĩkĩ kĩragiria woneke mbica-inĩ? Kaũndũ kau nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno tondũ Nĩ rĩu tondũ hena hena intrigues nyingĩ mũno katika siasa-inĩ ya Nairobi, na ingiuga nĩ arĩa tũrarũgamania nao gĩtĩ marageria gwĩkĩra maũndũ maya magathĩti-inĩ, magatiga Wangũi wa Ng'ang'a, tondũ Wangũi wa Ng'ang'a is a force to reckon with. Makona rĩ magweta Wangũi wa Ng'ang'a handũ, mbica ĩyo yongĩ yothe ndĩroneka no ya Wangũi wa Ng'ang'a. Toguo makona matikũmũgweta, tondũ angĩgĩkorwo nĩ ndĩroka Inoro rĩ, nĩ ndĩrathiĩ ngiraũndi rĩ, andũ nĩ maranjigua rĩ. Mũthenya ũngĩ Radio Africa nĩ ĩrekire polls na nĩ niĩ ndĩratongoretie, ndĩrarĩ na 43% rĩ. Angĩkorwo maũndũ macio mothe nĩ maroneka rĩ, wacoka wa ignore Wangũi wa Ng'ang'a ndararũgama rĩ, nĩ tondũ nĩ ũramwĩtigĩra na Oh, ndũrenda oneke. Ũguo mwĩna haranio ta ici tũronire mũthenya wa ira cia Sakaja senator na mheshimiwa Margaret Wanjiru. Ũrona Nairobi ĩno ĩgũikara atĩa warora waikia maitho kabere, tondũ ta rĩu Wanjiru na Sakaja aheshimiwa marĩ gwĩtana mĩrura? Yes, kengunde gacai kau, tondũ gwitũ haro nĩcio cingĩhĩte, ndikwenda kũmwĩra haha. Atĩ na thĩna ndũgũtũma andũ manyue cai mũno rũcinĩ. Yes, mbere ya eroreri atĩ gwitũ gũtirĩ na haro. Kwĩna cio. Kwĩna nyingĩ mũno, na no nyende kwĩra mũndũ ũrĩa ũrarũa, tiga kũ attack ũrĩa mũrarũgamana nake. Ta thiĩ ngiraũndi, tondũ andũ arĩa mena kura me ngiraũndi, ta thiĩ ũmere nĩkĩ ũrarũgamĩrĩra, acio nĩo magũkũnyitĩrĩra. Na nĩkĩo niĩ itaraikara ngĩmakagio nĩ haro cia aspirant. Niĩ gũtirĩ mũndũ ũramakia, tondũ ground ya Nairobi yugĩte nĩ Wangũi wa Ng'ang'a, na tondũ Wangũi wa Ng'ang'a akoragwo ground, aikaraga na andũ. Politics yakwa nĩ the people's politics, because the priority yakwa nĩ mũndũ ũcio. Ĩ mũingĩ tũgwĩka atĩa, tondũ he mũingĩ ũrakwenda na he mũingĩ ũrenda mũndũ ũcio? Yes, rĩu rĩ, toguo tũronire ira Wanjiru na Sakaja. Rĩu rĩ, mũingĩ ũrĩa ũrenda andũ acio rĩ, ndikũingĩra hau na kĩbua ũrenda mũndũ ũcio ũngĩ, ngũingĩra hau ndĩnyenyekeire, njuge atĩrĩrĩ, thurai Wangũi wa Ng'ang'a. Wangũi wa Ng'ang'a nĩwe ũkũmũcenjeria ũrĩa mũraikara, tondũ gĩtĩ gĩkĩ kĩa women rep rĩ, ti gĩtĩ kĩa affirmative kĩrĩ o wika. Wambie ũmenye gĩtĩ gĩkĩ rĩ, nĩ kĩrarũgamĩrĩra mũtumia, nĩ kĩrarũgamĩrĩra youth, na nĩ kĩrarũgamĩrĩra PWD. Andũ mena mawathe. People with disability. Ũmenye gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩrarũgamĩrĩra andũ acio, na toguo nĩ gĩtĩ kĩna bata mũno, tondũ andũ acio nĩo makoragwo mehinyĩrĩrĩirio, me marginalized. Nĩ ũrona thaa ciothe nĩo makoragwo matarĩ na kĩ na opportunities. Toguo nĩ gĩtĩ gĩa bata mũno, na no nginya mũrore mũtongoria, na ngwaria mũno mũtongoria ũrĩa ũrĩ arĩ ho, ndimũmenete na atumia nĩ makoragwo na kabira ĩmwe, toguo ndingĩmũmena. No angĩkorwo nĩ agũikarĩra gĩtĩ kĩu acoke arege kũruta wĩra ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩruta rĩ, Kamau, tũtikũiguana nake. Nĩguo. Yes. Andũ no maroya kura. Ndĩratigire wĩna wĩra mũritũ na wĩra mũingĩ wa kũiguithia rika rĩrĩ inyinyi rĩtĩkĩre kuoya kura, na ndĩrona citigĩtie thikũ 5. Yes. Ingiuga atĩrĩrĩ, handũ makorwo makĩharana nũ kũgaĩrwo gĩtĩ rĩ, kaĩ tũtangĩthiĩ ngiraũndi twĩre anake aya aitũ anini, twĩre atumia, twĩre athuri arĩa matarĩ na kura mambe moe kura, nĩgetha mathure mũtongoria ũrĩa ũkũmateithia? Wagĩrĩire. Wagĩrĩire. Ngwĩciria kĩu ĩyo nĩyo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata thaa ici mũno, kamũira ona tũrorete ũhoro wa nomination nĩ ũkĩte rĩ, no ũkiuge atĩ nĩ ũrendekana nĩ andũ, ĩ wĩ popular ngiraũndi, na arĩa maragũcangiria wathiĩ ngiraũndi rĩ, na arĩa ũtũrĩte warĩtie rĩ, mũndũ ndarĩ na kura. Rĩu rĩ, ũkarigwo nomination yakinya rĩ, mũndũ ũcio rĩ, na nĩguo ũkĩendirie maũndũ mega ma Nairobi rĩ, agagũteithia atĩ okorwo ndagagĩgũthura, ndarĩ na kura? Na again, no nginya tũkorwo tũkĩmenyerera mũno ũhoro wa gĩtĩ gĩa president. Gĩtĩ gĩa president nĩ very crucial. Good. Haya, wari ũhoro wa kũgayana itĩ, nĩ twaigua igua mwena ũrĩa ũngĩ. Kwanyu kwa Azimio gwĩ thayũ, nĩ kwega, kana ona kuo kwĩna gũthiĩ kana ona ũtuĩka ndĩonire ngathĩti ya ira na iyo cikiuga kambĩ igĩrĩ cirĩ kwanyu, eh? Kwĩna kambĩ ĩmwe ĩna mheshimiwa Dennis Waweru na ĩyo ĩngĩ na mheshimiwa Maina wa Kamanda. Kwĩna kambĩ ĩyo ya Maina wa Kamanda ĩna mũndũ ũretwo Richard Ngatia na mũndũ ũretwo Beatrice Kwamboka, na ĩrĩa ya Dennis ĩna ũyũ wa ODM etagwo atĩa, ũyũ wathaga gĩtĩ gĩa senator? Sifuna. Sifuna. Na ĩrĩ na Esther Passaris. Ĩ, no we no ũroneka ndũrĩ kambĩ. Rĩu ndĩroneka ndirĩ kambĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ, wathi mwena ũyũ rĩ, andũ aya othe niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩrahũra. Tiga o arĩa tũrakĩrũanĩra gĩtĩ kĩmwe, na ti kũmahũra ndĩramahũra, nĩ kũmakocoa ndĩramakocoa kũringana na agenda iria marendia. Ndathi mwena ũyũ, toguo ũyũ ũrarũgama gavana Ngatia rĩ, ndirĩ na thĩna nake. Ũyũ ũrarũgama wa werũ rĩ, nĩ mũrata wakwa. Sifuna rĩ, nĩ mũrata wakwa. No hena mũthuri wĩ mwena ũyũ ũngĩ ndĩna thĩna nake. Mũthuri ũyũ nĩ arenda gũtũbanga Nairobi, ũyũ ũgwĩtwo Maina wa Kamanda. Na ngauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũmũgweta tondũ nĩkĩo ithuĩ tũtetigagĩra. Nĩ ngũmũgweta. Angĩkorwo mũndũ nĩ arenda kũnengerwo gĩtĩ, tiga gũtinda ũgĩcuhĩrĩra magoti ma baba. Oya magũrũ, thiĩ ngiraũndi ũkahoe kura. Ũtige gũbanga andũ. Ihinda rĩa gũbangwo nĩ rĩathirire. Ihinda rĩa gũbangwo nĩ rĩathirire. Aramũbanga atĩa Andũ mheshimiwa Maina wa andũ Kamanda? Andũ nĩo marauga no makwenda. Nĩguo. Niĩ ndĩna mũndũ ũretwo incumbent Pasaris, ndĩna mũndũ ũretwo Kwamboka mwena ũyũ wa Azimio, na ngauga atĩrĩrĩ, nĩ wega tondũ competition nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ healthy, na ndingĩmahũra na ndingĩaria ũru wao, no agenda ciakwa nĩcio ngwendia ngorwo ngĩtuĩka atĩa kũmacinda. Mũrabangwo atĩa na mũrabangwo nĩkĩ? Haya. Nĩ mheshimiwa wa Kamanda. Ndingiuga tũrabangwo nĩkĩ. Niĩ njugaga mũndũ abangagwo nĩgetha ũrĩa ũngĩ akorwo ena kĩndũ gĩtagwo selfish interest, tondũ ndũngĩbanga gũtarĩ kĩndũ ũrenda. Tondũ angĩkorwo nĩma nĩ ũrarũgamĩrĩra gũkorwo nĩ ũrarũĩrĩra mũtongoria witũ Raila Amolo Odinga, wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩreka mũndũ wothe oke kĩama-inĩ na mũndũ wothe auge nĩ ararũgama, ũrĩa wĩna maono ma kũrũgama, nĩgetha ũgĩthiĩ ngiraũndi rĩ, wĩ Kamau ũkĩhoera, ũkĩhoya kura ciaku rĩ, ũkahoera Raila. Na niĩ ndĩ wa Ngũi ngĩhoya kura ciakwa rĩ, ngahoera Raila, tondũ twĩ kĩama kĩmwe na presidential candidate witũ nĩ Raila. Toguo twagĩrĩ agĩrĩirwo gũkorwo e mũthuri ũguo, e mũthuri agĩrĩirwo gũkorwo akĩnyitĩrĩra especially mbeũ mbeũ njĩthĩ ĩno ĩroka, nĩgetha rĩrĩ ĩkorwo na vibrance, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũra resonate na andũ arĩa me kũrĩa ground. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũraranĩria mĩario tũraiguĩka na andũ arĩa me kũrĩa, youth ĩrĩa ĩ kũrĩa ground. Niĩ tani ndĩ mũtumia rĩ, ũmenye atumia aingĩ nĩ marathikĩrĩria na nĩ mandorete igũrũ ndĩ wa Ngũi wa Ng'ang'a. Youth nyingĩ nĩ ĩrandora ndĩ wa Ngũi wa Ng'ang'a. Athuri aya matũrĩte thirikari-inĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũnyitĩrĩra, magĩtũnyitĩrĩra, no ti gũtũhũra, ti Icoka. gũtũhũra icoka. Nĩ mũrahũrwo kwa Nĩ Azimio? tũrahũrwo icoka Nĩ athuri? mũno nĩ athuri aya maikarĩte kũrĩa. Okorwo nĩ mũtumia ũretwo Agnes Kagũre, arekwo arũgame gĩtĩ kĩa gavana nginya harĩa akũhota gũkinya, endie kũrĩ andũ a Nairobi. Tondũ arerwo Aiguĩka athurwo e sawa, karahũrwo. Arega gũthurwo e sawa. Ĩyo nĩyo democracy. Kaĩ Kagũre arahũrwo? Ndingiuga ndikwarĩrĩria kana nĩ arahũrwo kana ndarahũrwo, no mũndũ wothe agĩrĩirwo kũheo a fair chance, a platform ya gwĩka atĩa? Haya. Ya kwĩhoera kura. Rĩu rĩ, candidate wanyu, mheshimiwa Raila Odinga, arĩ gũka Gĩkũyũ-inĩ, ararĩ kũrĩa Kiambu, ararĩ kũrĩa Murang'a, na ira ararĩ kũrĩa Nyandarua. Maita matatũ kĩrũmanĩrĩrio. Kũrĩ ũndũ gũcenjetie hihi? Mũno mũno gũcenjetie. Ũngĩ-analyze maũndũ macio atĩa? Gũcenjetie na gũkagĩra Nĩ aramũkĩrwo mũno. nĩ andũ? Gũcenjetie na gũkagĩra mũno, na ngaigua ngoro yakwa ĩkenete. Andũ nĩ maramwenda. Tondũ maũndũ marĩa niĩ ndonire kuma ndaingĩrire Azimio, gwĩciria Mount Kenya nĩ ĩrona atĩ mũthuri ũyũ rĩ nĩ mũthuri mwega na nĩ mũthuri wĩna maũndũ mega. Agĩrire rĩ? Agĩrire rĩrĩ, agĩrire kuma rĩrĩa augire Kibaki tosha. Aragĩrire kuma mũthenya ũrĩa araugire atĩrĩrĩ, reke tũteithĩrĩrie Uhuru arĩkie mĩaka 5 yake nĩgetha the big four agenda ambe akorwo akĩ accomplish. Mũthuri ũyũ aracokire arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ Raila Amolo Odinga, ndigũikara na kĩama tu kĩretwo kĩa ODM, nĩ ngũkorwo na kĩama kĩrarehe ciama ici ingĩ ciothe pamoja. Ũcio rĩ nĩ ũrũmwe, ũcio rĩ nĩ kũiganania, nĩguo ũcio rĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ arenda andũ aya nginya mena ciama nini makorwo magĩũka na mekũrie gĩsiasa, no ti gũkorwo ũkiuga nĩ ndĩrenda ũyũ anga nĩwe ndĩrona nĩ akoragwo na following, no inyuĩ mwĩna twama tũnini rĩ, ndirĩ na bata na inyuĩ, tondũ rĩrĩ mũroka kũndeithia atĩa, kana rĩrĩ mũgũka kũnjĩra atĩa? Nĩwona Raila rĩ araugire atĩrĩrĩ, ndĩna kĩa ODM ingĩarũgama nakĩo na nginye nginya harĩa ndembe, tondũ Raila rĩ nĩ rĩtwa rĩũĩkaine na nĩ rĩtwa rĩrũgamĩrĩire ũma, no araugire njũĩ macio mothe, ngũthondeka an umbrella Kĩama na nĩ vehicle, na rĩu tũtiramwenderia kĩndũ gĩtarĩ ho. Nĩ kĩndũ kĩrahe, nĩ bill ĩrahĩtũkirio by nini political parties bill nĩ ĩrahĩtũkire. Na Azimio rĩu nĩ kĩama kĩrathiĩ, nĩ ngari ĩgũkinya nginya kũrĩa mũico. Haya, tareke tũro Na reke njarie, hena kaũndũ kamwe ngwenda kuga ũũ. Gweta. Ciama iria ciothe, kwanjĩrĩria kĩrĩa kĩa mũndũ ũretwo Moses Kuria, kĩa mũndũ ũretwo Mwangi Kiunjuri, tondũ ndakĩrĩ aradecide exactly kũrĩa arĩ, ngwĩciria it is time adecide, kĩa mũndũ ũgwĩtwo Kabogo Tujibebe, nĩguo ciama icio rĩ ciothe na iria ingĩ nyingĩ rĩ, ambas nĩ moke Azimio, tondũ Azimio there is space. Na nĩkĩo na kabere kau ngugĩte atĩrĩrĩ, mũtongoria witũ nĩ aratũhe space. Ta rĩu Nairobi Azimio, mũtongoria witũ nĩ aratũhe space, ndagatuĩke andũ anini nĩo makũgiria andũ maingĩre kĩama gĩkĩ kĩa Azimio, ndagatuĩke andũ anini. Nĩ eke ũguo ĩ, andũ aya amamenye tene, ambe amegutie kĩama gĩkũre. MCA ũrĩa ũrenda kũrũgama na Azimio, mũndũ ndagoke auge atĩ hena ũrĩa preferred, no othe, as long as nĩ wĩtĩkĩtie ũtongoria wa Raila Amolo Odinga, nĩ tũingĩrei Azimio. Aya. Tũkũrũa kũu thĩinĩ nginya tũgĩe space itũ. Ngerwo nĩ kanyoni atĩrĩrĩ, Nairobi nĩ mũgayanĩte, Nairobi nĩ ngayane. Nĩ kwĩrĩtwo nũ ũkarũgama kĩna na nũ ũgasapotwo kĩna. Kabira nĩ ĩrĩkũ ĩgakorwo na kĩna? Ta rĩu kũratuĩka gavana akorwo e Mũgĩkũyũ. Gavana Mũgĩkũyũ, senator, gavana akorwo nĩ wa Mũgĩkũyũ wa Jubilee, na deputy wake akorwo nĩ Mũjaruo wa ODM. Ndwenda kwaria ũrĩa ndĩrona cikĩrwo haha. No rĩu inyuĩ mũtire ũguo nĩ wega kũgayana itĩ ici gĩkabira na Rĩu gĩkĩ? rĩ, gĩtĩ gĩtiagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩgayanwo nĩ mũndũ kĩkabira. Mũgwĩka atĩa tondũ haha nĩ mũgũtukũrana? Atĩ gũtukũrana atarĩ kĩo tweikirie kĩwanja-inĩ kĩu. Ĩni. Ndũretigĩra? Ai, ndĩragĩtigĩra kĩ? Ndĩtigĩrĩte Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ, na ngetigĩra mũnene wakwa wa kĩama, na ngetigĩra aciari arĩa manjiarire. Aya angĩ rĩ, tupatane pale. Kenya Kwanza nĩ threat kũrĩ inyuĩ? No ĩmũrũnde gũkũ Nairobi, kundi ĩno ya Deputy President William Ruto, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula? My fellow friends, Oh, yes. reke ndĩmwĩre, Nairobi nĩ Azimio, na as long as Wangũi wa Ng'ang'a ekuo, gũkũ guothe tuoete itĩ cia Jubilee, gũtirĩ gĩtĩ gĩgũthiĩ kĩa mũmbunge, gũtirĩ gĩtĩ gĩgũthiĩ mwena ũcio ũngĩ. Yes, Nairobi nĩ Azimio, twambe twĩtĩkanĩre nĩ ũguo, na andũ nginya Gĩkũyũ gitũ nĩ gĩtĩkĩrĩte nĩ gĩgũthura baba. Nairobi nĩyo ĩgũtuĩka example kwĩ Mount Kenya atĩ baba nĩ aretĩkĩrĩka. Na aya marathire Kenya Kwanza, ndĩmere nĩ cero marakuire, nĩ mabati ma gũkũ igũrũ marakuire. Andũ mena baba. Baruya ciĩna baba, Gĩthii kĩna baba, Gĩkũyũ kĩna baba. Nairobi rĩ, ndirona magĩtobora. Toguo rĩ, okorwo nĩ magũ put a good fight, makĩmenye atĩrĩrĩ, kũgeria nĩ makũgeria, no kaĩ itĩ rĩ, ithuĩ rĩ nĩ twĩbangĩte. Haya, good. Rĩu rĩ, andũ aingĩ a Nairobi rĩ, nĩ nyonaga nĩ andũ a biacara cia jua kali. Nĩ ũkoraga rĩngĩ kũndũ ma ta hĩndĩ ndĩrarĩ ngara ndĩronire makanika mekũhĩa nĩ riũa, mũthenya mũgima magĩtura ngari. Mũreciria atĩ ũhoro wa andũ acio a biacara ici nini, tondũ mwena ũrĩa ũngĩ ũrauga ũkũmahe 100 billion shillings, inyuĩ ndiĩ ndaigua mũkiuga nĩ mũkũhe andũ acio a biacara nini kĩndũ. Rĩu rĩ, njugaga atĩrĩrĩ, na nĩguo mũthenya ũrĩa ndĩracerete haha ndĩraugire nĩ tũtigei kwenda kwĩranĩra indo nyingĩ Siasa nĩ na kwĩranĩra. Gwĩkĩra ĩhĩ na gwĩkĩra mawatho. Tareke twambe tũnyite kĩrĩa twĩnakĩo, twambe tũnyite kĩrĩa twĩnakĩo, tuone atĩrĩrĩ, atongoria aya tũrekĩra rĩ, nĩ mara trickle down maũndũ macio. No ũkorwo ũnjĩrĩire ciringi 2, ndũranengera, ũnenge ũnjĩrĩre ciringi 10, nĩcio ũkanengera, tondũ ũyũ tũrarĩrĩria mwena ũyũ ũngĩ rĩ, ĩ ndarĩ thirikari-inĩ, wakĩaria tiwe mũnini wa president, araria marĩa ageka, kaya atangĩaria marĩa areka thaa ici ũrarĩrĩria, na wĩ thirikari-inĩ, we nĩwe vice, na mwathurirwo mũrĩ aya. Mũrĩ erĩ. Mwathurirwo mũrĩ erĩ, woka gũtwĩra ũrĩa ũgũtwĩkĩrĩra birioni, kaĩ iria ciĩ rĩu ciĩha? Wĩra waku rĩ, nĩ gũbinga mũnene handũ ha kũnyitanĩra na mũnene mũrute kĩ mũrute wĩra. Wĩra waku wanjĩrĩirie gũthiĩ ground 2013, hĩndĩ ĩrĩa ũngĩagĩrĩirwo gũkorwo ũnyitanĩte, mũgĩikara bodi, mũgĩbanga na ma CS na ma PSs ũrĩa mũkũruta wĩra. We wanjĩrĩirie gwĩka harambĩ cia kanitha 2013. Angĩkorwo wetagia gĩtĩ gĩa gũtuĩka pastor rĩ, ũngĩambire gũthiĩ gũtuĩka bishop. Angĩkorwo wetirie gĩtĩ gĩa gũthiĩ kũruta arimũ cukuru, ũngĩetirie gĩtĩ gĩa gũtuĩka kĩ mwarimũ. No rĩu wetirie gĩtĩ gĩa gũtuĩka deputy wa president, wagĩrĩirwo kũmũnyitĩrĩra. Auga nĩ big four agenda, maũndũ macio nĩmo wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩbuata nginya rĩu. Toguo niĩ ndirona kaĩ ũndũ mangĩtwĩra mwena ũcio. Mũkĩrĩ na mũgĩkoretwo na opportunity, mũtitigĩre Raila ũrĩa ũrenda gũka amuonie ũrĩa wĩra ũrutagwo. Mũtige kwĩranĩra na mwĩkuo ũrauga nĩ ngeka na wĩna nafasi ya gwĩka thaa ici. We mwenyewe agenda yaku ihana atia, Wangũi wa Ng'ang'a, kũrĩ andũ aya biacara nini? Yes. Ũrameciria atĩa? Nambe njuge rĩtwa Wangũi B, yeah? Ng'ang'a B rĩ yakwa ĩkoragwo Wangũi Business. Oh. Yes. You mean business. For Nairobi. Yes, for Nairobi. Nĩguo. Na ũngĩrora mũno, niĩ ndikwenda kũheana solutions temporary, ĩkuga atĩrĩrĩ, ta rĩu thoko nĩ ngũthiĩ ngũnengere iburi, thoko nĩ ngũ ĩhĩ. Niĩ agenda yakwa nĩ these small businesses, micro enterprises, ũkamethera funds, ũka boost capital need ya mũndũ ũcio, agakorwo mũndũ ũcio nĩ arahota kwĩyũkĩrĩria. Kaba kũnyita kĩndũ gĩgũteithia mũndũ long term handũ ha gũcinda ngĩkũnengera indo temporary. Na ndũgecirie indo ici temporary itirahũthĩra mbia, nĩ irahũthĩra mbia, no rĩrĩ, mũbango waku rĩ na maono maku magakorwo me hakuhĩ. Handũ ha njoe kĩndũ kĩu ngũnengere kĩndũ kĩngĩ gũteithia gwĩkĩrĩre biacara-inĩ ciaku nini, na icio nĩcio part of agenda iria Wangui ĩnacio. Agenda number two ya Wangui nĩ andũ gũkorwo nĩ ndĩrathiĩ ground kũmathikĩrĩria, nga prioritize andũ, needs cia mũndũ. Andũ nĩ mendete ũguo. Andũ nĩ mendete mũno. Mũndũ athiĩ harĩa ũgathiĩ harĩo nĩgetha rĩrĩ ũkamenya nĩkĩ kĩramagia. Mũthenya ũngĩ ndĩraugire haha atĩrĩrĩ, angĩgĩkorwo kwanyu nĩ siwe ĩrakũgia rĩ, nyanjĩrĩrie gũka gũgũthondekera bara rĩ, eh? Na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ drainage ya siwe ĩrahetũka oro handũ hau rĩ, ta kũrĩa kũndũ kũretwo mũkuru kwa Rufeni rĩ, andũ acio magĩrĩirwo kwamba. Kana rĩngĩ ngeciria issues cia health nĩcio ciĩkuo rĩ, na inyuĩ hĩndĩ ĩyo nĩ drainage mũrenda mũthondekerwo rĩ, nĩwona nĩ ngũkorwo ndĩkĩ misguided nĩguo. No niĩ nguga atĩrĩrĩ, thikagĩrĩriai andũ na tũtigane gũkorwo tũrĩ aheshimiwa a gũtindaga tũgĩbuata atongoria kũrĩa marathiĩ. Ta rĩu niĩ njugaga ngĩenda gũteithia baba, nĩ thiĩ ground, nyendie cera cia baba, njĩre andũ aya ũrĩa baba akũmekĩra. Ũguo nĩguo that is what is helping baba. No ti rĩrĩa baba uma haha, baba athiĩ Naroko mwĩ nake, baba athiĩ Olkarau mwĩ nake, ũkauga wĩ wa kũu, baba athiĩ Nyĩrĩ ũkauga wĩ wa Nyĩrĩ, baba athiĩ Mũrang'a ũkauga wĩ wa Mũrang'a, baba athiĩ Thĩka wĩ wa Mũrang'a. Ĩ mũndũ ũyũ kaĩ waciarĩirwo kũ? Na angĩgĩkorwo wĩ popular ũguo rĩ, ndũkĩrũgame gĩa president. Na angĩgĩkorwo nĩ ũĩ gũbanga ũguo rĩ, ta tũbangĩre mũcemanio ũmwe Nairobi wĩ waku gũtarĩ na mũndũ, tuone nĩ andũ arĩa magũka. Ĩyo nĩyo siasa. No ũguo nĩguo ũrateithia baba. Warongoreria o mĩario ĩyo. Ndarongoreria rĩrĩ, tondũ timu ĩno itũ no nginya twĩrane rĩ, na tondũ timu ĩno itũ no nginya tũteithanie rĩ, na tondũ timu ĩno itũ Wangũi wa Ng'ang'a ndakũgũthwo aume athiĩ kũndũ kũngĩ, ndĩraikara gũkũ kwa baba rĩ, ngaria kĩrĩa kĩrakorwo gĩtũgia na gĩgũtũgucia na thutha. Ona ũretigĩra ona arũme acio me hau matigũkũ Aca, aca. Angĩgĩkorwo nĩ twarutirwo nĩ mũtumia wĩtagwo Martha Karua, unapigana mpaka mwisho. Mwisho na ũkarũgamĩrĩra ũma. Na niĩ korwo mũtumia ũcio ona no orio atuĩke deputy wa Raila, ingĩmũ support 100%. Yes. Running mate. Running mate. Yes. No mahotane Karua na Raila? Atĩ no mahotane? No Ĩni mũno. mahotane. Tondũ Yani nĩ andũ marũgamagĩrĩra principle. Gũcinda no macinde, ndĩũria atĩrĩrĩ, kũrutithania wĩra. Ĩni mũno, tondũ no mahotane. Erĩ ti kĩrĩa. Aca. Ti. Baba nĩ mũndũ ũthikagĩrĩria ũrĩa arerwo, na ti kũmaanica ũrĩa erwo nĩguo agwĩka, no nĩ aheaga mũndũ gũtũ, na kĩndũ kĩu nĩ very important. Karua mheshimiwa. Ĩni ndagũkĩmũthikĩrĩria akaigua ũrĩa arenda arakĩenda kũrũgama. Mahotane. Ngwĩciria that is the best match. Niĩ ndĩ Wangũi wa Ng'ang'a. Raila na Karua. Na rĩngĩ ngĩhũrĩra ndembe mũtumia. Rĩu Karua e kũndũ kũretwo One Kenya Alliance. Yes. Ararĩ na ũko wa Kĩrĩnyaga. Ĩĩ, ndũnamona. Rĩu rĩ, ndakamake, no agũka mwena ũyũ witũ. Niĩ njĩtĩkĩtie in the power of persuasion, nĩ agũka. Haya, good, ndĩrenda tũhũmũke, no mbere ĩyo rĩ, he mũndũ ũranjĩra akenagio nĩwe nĩ kwaria ma na ũkorwo na ũrũme ta your sister. Ũkage kaingĩ. Thank you. Mwai, Mwai, we Mwai wa Tuas, nĩ ndakuona wĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatong'ora ward Rũirũ. Arauga atĩa? Atĩ we wĩ wa kĩama gĩa kazi, chama cha kazi. No wega gũkorwo wĩna kĩama, ũcio nĩ ũndũ mwega. Gũthirie Rũirũ, no gũthire coalition ya itĩ ici nini. Atĩ no gũthire coalition ya itĩ ici nini. Ndiranyita wega ũrĩa mũndũ gwĩtwo Mwai ũrageria kũria mheshimiwa. He mũndũ anjĩra ndũkagwagwe, mũhesh, wĩyũmie ta wa kahĩĩ na makaya maku nĩ maiguĩka nĩ bũrũri wothe ma ũrĩa mũrahũrwo kũrĩa kwa Azimio. Atĩ mheshimiwa Maina Kamanda nĩwe ũramũhũra. He nĩ aratũrumia na ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, mĩaka ĩno yothe rĩ, kuma manjanĩrĩirie haro na mwenje rĩ, na waititũ rĩ, na kĩ rĩ, ndũrĩ waigania haro. Tigana na mbeũ njĩthĩ, reke maingĩre ũtongoria-inĩ, matikuoya kanya gaku, gaku karĩ oho. Okorwo nĩ kũheo itĩ, ona ta rĩu rĩ, ĩndarĩ na gĩtĩ kĩa nomination. Gĩtĩ kĩu gĩakĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩ kĩa women, youth or people with disability. Aragwĩra hau hau. Haiya. Na mũndũ ũyũ rĩ, nĩwe ũramũbanga, no gĩake gĩa constituency ona ndarĩ, nĩ acindirwo na nĩwe ũgũtũbanga. Hey, ndũgĩũke kahora. Yes. Nĩwe kugaga arathiĩ handũ Raila eho akauga aciarĩirwo kũu. Rĩu rĩ, reke ndige kwaria mũno tondũ tũtinoka kwaria ũhoro wake, no mũndũ nĩ aramenya, mũndũ nĩ ahoere Raila kura, mũndũ nĩ aingĩre constituency ici citũ ahoe kura, mũndũ nĩ aingĩre ground okorwo nĩ arenda gĩtĩ kĩa governor, okorwo nĩ arenda gĩtĩ gĩa senate, okorwo nĩ arenda gĩtĩ kĩa woman rep. Na niĩ I am happy gũkorwo ndĩna competitors, ndĩ happy gũkorwo ndĩna Pasari, ndĩ happy gũkorwo ndĩna Kwamboka, ona hena tũirĩtu tũngĩ twa university tũrarũgama, nĩ tũke, tondũ rĩrĩ, onokorwo tũtigũkorwo tũkĩoya gĩtĩ thaa ici rĩ, hena maũndũ ma gũkorwo mamenya gĩthurano-inĩ kĩu kĩngĩ rĩ, nĩ magakorwo mena experience o ũrĩa ndarũgamire 2017. Na rita rĩrĩ rĩ, ndingĩtĩkĩra gũthakwo nomination. Niĩ ndĩrenda Nĩguo. Andũ arĩa me ground matue itua, no ti andũ maikarĩte mawabici magũtuĩre itua. Wanominatirwo, wanominatetwo nĩkĩ? Ndanominatetwo nĩkĩ? Tondũ 27, 2007, kwanjia 2007, na nĩkĩo njokagĩria ngatho mũno my sister rĩrĩa anjĩrĩirie kũrũgama kũndũ gwĩtagwo the larger Juja, e kairĩtu kanini mũno ka less than 30 years. Hĩndĩ ĩrĩa ng'ang'anaga na andũ metagwo a Kabogo na George Ithuo, my sister nĩ anjĩkĩrire campaign-inĩ timu yake, na tũkĩruta wĩra mũingĩ mũno na tũgĩ transverse the larger Juja, na nĩ ndakorirwo ndĩ involved mũno. Twauma hau rĩ, nĩ guokire by election ĩrĩa yarĩ Juja ya 20, nĩ 2011 na ma 2012, na akĩgeria agĩũka namba 2, ngĩtuĩka involved rĩngĩ. 2013 rĩ, hĩndĩ ĩno guoka TNA rĩ, rĩu nĩ ndanjĩrĩria gũthaka mũthako wa the whole country, ngĩingĩra timu-inĩ ya kũcampaignĩra Uhuru Muigai Kenyatta ndĩ kĩama-inĩ gĩake Gĩa TNA. Gĩa TNA. Na hau niho ndmonire capability yakwa na makiona ndĩ mũtongoria, makĩhe gĩtĩ gĩa kĩ? Kĩa nomination. Kĩa nomination. Na nigetha mumenye niĩ nĩ ndĩratigĩra andũ ona Nairobi ĩno, ona 20 mwae gĩtĩ gĩa 2022, 2027 ndikarũgama kĩa women rep, ngakorwo ngĩthiĩ governor. Yes, certificate cia cukuru ndĩ nacio ciĩ mũhuko, mĩaka no ĩ mwena wakwa, ĩtiguo? Na the fact that ndĩ mũtumia na atumia marerwo meũkĩrĩrie maingĩre into leadership, ndũrona hau Kamau nĩ hagakorwo he hega 2027? Wangui Ng'ang'a, Wangui B Ng'ang'a. Governor. Governor of Nairobi. Governor wa Nairobi. Yes. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ĩ, warie na andũ me haha, andũ akwa aingĩ mũno na andũ ega. Tũtanahũmũka, andũ a biacara marĩ kũrĩa Nyamakĩma matongoretio nĩ Nyokabi wa Easter maranjĩra nĩ marakwĩrorera, nĩ maragũthikĩrĩria, ũmarĩrie. Nona andũ a biacara hawa watu na nĩ aingĩ, ndĩna andũ ta 2 mirioni hau. Andũ akwa. Eroreri a Nairobi, ona arĩa marahingĩirwo maũndũ ma scrap metal, nĩ ndĩra sympathize na inyuĩ. Na twĩ hamwe kũhũrana maũndũ maya ma gũkorwo biacara citũ itiranyitĩrĩrwo. Ngũmwĩra ndĩ wa Ngũi wa Ng'ang'a, niĩ ngwĩka harĩa ingĩhota kwarĩria mũnene witũ wa kĩama Raila Amolo Odinga, ndĩmwĩre maũndũ marĩa tũragerera, tondũ gwĩciria hau nĩho ingĩhota gũkorwo ngĩmũteithia gũkinyia gũkinyia message ĩno mũranengera. Two, rekei tũrore gavana ũrĩa tũgũthura Nairobi. Nĩ tuonete kuma hĩndĩ gavana Kidero arĩ kuo, nĩ tũronire rĩrĩa Sonko arĩ kuo. Ngwĩciria thaa ici mũgĩthura gavana no nginya ambe oke andũ a biacara amwarĩrie na mũmũthikĩrĩrie, na nĩ njũĩ tondũ mũrĩ andũ aruti wĩra nĩ mũkũmenya kana nĩ wa biũ kana nĩ mbono kana nĩ mbonoko. Nĩ mũkũmenya kana nĩ mũndũ ũrenda mũmũkĩrie rũĩ acoke ariganĩrwo nĩ inyuĩ. No ndigwĩciria thaa ici andũ a biacara a nyamakĩma, andũ a cuma, andũ a ndĩraigua Kariakoo na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ gũtinĩtio thitima thaa ici, nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩarĩrio, tondũ biacara ici nĩcio inyitĩrĩire economy ya bũrũri ũyũ na nĩcio inyitĩrĩire Nairobi. Naguo thengia. Mũtikathiĩ tu mwĩtĩkĩre atĩ andũ aya moke mamũnengere handout matamwĩrĩte ũrĩa makũmwĩkĩra. One, two, mutamwĩrĩte mutamerĩte mathĩna manyu, tondũ macio nĩ maũndũ merĩ, ũrĩa we arenda kũmwĩkĩra na ũrĩa inyuĩ mũngĩenda gwĩkĩrwo. Mũkorwo na gĩikaro thĩ. Ũguo nĩguo ingĩmũ advice, tondũ handũ haha nĩ hahiũ. Na ningĩ twanyita gavana ũtarĩ ũtaranyitithania maũndũ manyu na make, nĩ tũgũkorwo tũgĩte mĩaka ĩngĩ 5 na nĩ tũkũhinyĩrĩrĩkĩra mũno. Na nĩ ũrona nĩ kũrarĩ COVID, toguo biacara already irarĩ thĩ, icoke on top of ciĩ thĩ, icoke mũhinyĩrĩrio nĩ thirikari ĩrĩa ĩho. Ũkona mũndũ akũhinga wĩra acoke gĩcagi, acoke eke atĩa na ciana ciake? Ndenda ũkunde kahũa, no rĩrĩ, andũ mbonoko nĩ a? Andũ nĩ fake. Oh, Yes. mbonoko. Yes. Koguo Nairobi andũ memenyere mbonoko. Ĩni. Andũ andũ fake. Fake. Andũ fake na mekuo na nĩkĩo matarenda kwaria na nĩkĩo marenda gũka haha gũtinda makiuga atĩ niĩ nĩ niĩ banganaga gũkũ kũrĩa na ũrĩa na ũrĩa ũngĩ. No mũndũ riru nĩ athiĩ ngiraũndi wĩikare na andũ acio magũkenerere kana makũingate. Thengiũ kunda kahũa nĩ Yes. tũracokereria twĩna Nĩ Wangũi thengiũ. B Ng'ang'a wa gũkũ Nairobi.